Yukia Geithi mwirari wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi ni mahinda mangi tuko tukinyitanira nawe thiini wa Ndurumeni Matuura-ini tumenye ni maundu mariku marakunuka icigo itiganite cia bururi kuria andiki aitu mambite hema ni gukumenyithia maria marathie na mbere gucunga muherani ndo ukorwo tukiambiria tucereirwo no kaba gukinya kuri gutira jitagwo Njoroge wa Kimani na turambiririe mwe kwemwe kaunti-ini ya Kirinyaga kuria kamiti ya bunge igie kigina icerete gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati kuoya mawoni ma muingi iguru wigie mendekithia mandikithitio mutaratara-ini wa kigina wa 2023 na ndira tuthie mwe kwemwe nginyagia mwena wa Kirinyaga Central niguo tuthikiririe maundu maria marathie na mbere ni hindi kigomano giki kirathie na mbere wafanyie nini na ile pesa tutaokota sawa sawa. So usituambie maneno ya tax hatutakusaidia sawa sawa. Kuna finance committee yenye ina deal na hayo maneno. Sisi tunataka tukichukua hii konti tuwafanyie nini watu wa Kirinyaga, si ni sawa sawa? Kwa sababu pia huwezi itisha na useme serikali isichukue. Serikali lazima itax ndio ikujengee barabara sawa sawa. Lakini leo hatuongei maneno ya tax. Tunataka tukitoka hapa tujue priority ya watu wa Kirinyaga ni nini. Sawa sawa? Ni 1 2 3. Haya, karibu mzee. Ongea mzee. Ni nimete Kirinyaga Central. Hangwele tekuba hunungu punzana isoko gwe ni uzuka. Dirikari yene ala lekuo kuri andumane kugo mariako makiane kwa makinyete 70. Niwana matakinyete 70. Arama tari makinye 70. Matuna metari makane ko amateremane. Ngakioria anwa sio nimageje kumenyo ndoya. Nigeza matega tore metari makane ko amateremane. Ni mwake yo jitako Justin Muremi ito kia ng'ombe Isugu na nionyende thirikari ino ituthondekere ndeire ya iria ria mburi tondu turagurira na ithimo no berita ciringi 150 tungana mbeca ici tugiciona thutha wa mweri mundu no etethie. Thank you. Hapo nyuma Okay. Protocol observed. My name is Jackson Maina Muriuki. I'm of Kirinyaga Central. Kiuria kire undu uria nie ndingetha thiini wa budget ino uririkano ni undu wigie andu wa njua kari thiini wa Kirinyaga Central. Kou ni kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga Central kuria kamiti ya bunge na thikiriria ni maundu mariku muingi wa mwena ucio ungienda gwikirwo ni thirikari nene. Tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga tucoke guku Nairobi na ni ati mwaho wa kiama kia Jubilee uria utongoragio ni mubunge wa Iana Kanini Kega na murunawe wa guthukio Sabina Chege leo no igatite Jeremiah Kioni na David Murathe kuma kiama-ini giki kumana na riboti irerekereirio ni kamiti ya kurunga mitugo ya kiama kiu yonanitie area ni magire kiama gitio oho Kagwe Gicohi uria ni muigi kigina wa kiama gikio nake ni arugamitio gutungatira kiama giki kwa ihinda ria miaka 2 thutha wake kunyitikana na mahitia makwa gukinyaniria matua ma kiama maria maiguanirwo. Oho mwaho uyu no wagire kiene mucemanio wa jumbe uria wititio ni mwaho wa Jeremiah Kioni muthi wa Jumatatu kiumia twerekeire. Reke tuthikiririe ndumiriri iria korirwe kirekererio ni Kanini Kega na mwaho wake kiama-ini kia Jubilee. Ikarare. Ni twacemania ta kanju nene ya kiama gitu kia Jubilee na ni NEC na NEC ni ya thikiriria maundu maria maratuirwo kana ciro ratuirwo ni kamiti ya mitugo na migendere ya kiama gitu kia Jubilee na uria yatua kana uria maratuire ati uria wari secretary general wa kiama kia Jubilee niwe muheshimiwa Jeremiah Kioni ni aingatwo kiama kia Jubilee ni undu wa migendere yake tari miega tondu na ona riria ciro cio warehirwo mbere ya kamiti iyo ni atumire wakiri wake na akigeria kumwaririria na gukioneka ati akiri na mahitia maingi hihi gwiciria ukira njohi ya mutu. Muheshimiwa nake ugwitwo Murathe
nake nĩ atuĩka nake nĩ aingatwo kĩama, ũguo rĩu ti mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa maingĩ ekĩte thĩinĩ wa kĩama. Nake mũndũ gwĩtwo Kagwe ũrĩa ũrarĩ treasurer wa kĩama, nake nĩ amba kũingatwo kĩama kwa mĩaka 2 nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte mũno marĩa mahutanĩtie na ndeto cia mbeca. Wa kerĩ, kĩama gitu kamĩtĩ nene nayo nĩyo yarĩrĩria ũhoro wa mũcemanio ũrĩa ũratuĩkaga atĩ nĩ ũgekwo mũthenya wa Monday mweri 22. Kamĩtĩ yauga atĩrĩrĩ, mũcemanio ũcio ndũkinyanĩirie ikĩro gũkorwo ũgĩkwo tondũ nginya ũrĩa wetirwo ndwetirwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩama-inĩ ũrĩa tũbuataga gatiba gaka gaitũ tondũ ithuothe tũrĩ thĩ wa gatiba gaka gaitũ. Na mauga atĩrĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo, mauga atĩ mũcemanio ũcio hihi ũngĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ magwĩciria gũcemania, no macemanirie tarĩ mũcemanio wa gĩũteti, andũ manyuanĩre cai hamwe mathiĩ, no ndũngĩkorwo wĩna hinya wa kĩwatho. Koguo nĩ tũkwenda twĩre andũ aitũ kana andũ othe a Jubilee tũmere atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrarĩria mũthenya ũrĩa tũkamwĩta NDC. Na NDC ĩno itũ ndĩgwĩtwo na ihenya. NDC ĩno itũ ya kĩama gitũ kĩa Jubilee ĩkwambĩrĩrio oro kũrĩa macinani, tũkwamba tũke kũrĩa macinani, twambe tũrore register nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, hihi mũndũ ũyũ tũrauga nĩ wa Jubilee tokorwo hihi arĩ delegate rweciria arĩ kĩama kĩa Jubilee na gũkorwo nĩ athire. Hihi mũndũ wa kĩama kĩngĩ no korwo hihi nĩ aumire kĩama kĩu agĩũka kĩama gitũ, no nginya twambe tũthondeke register itũ. Koguo nĩ mũgũtuona kũrĩa macinani kuma next week nĩ tũkwamba tũcemanie na MCAs aitũ 127 nĩ tũgũcemania na bunge aitũ 33, nĩ tũgũcemania na governor witũ tondũ twĩna governor ũmwe, na tũcoke tũikũrũke kũrĩa macinani. Nĩ mũgũtuona counties. Inyuĩ enyewe nĩ inyuĩ mũgatwĩra twarĩkia kuonanĩria na inyuĩ kũrĩa macinani nĩ inyuĩ mũgatwĩra mũthenya ũrĩa mũkwenda tũkagĩa na NDC. No NDC ya mũthenya wa Monday ndĩrĩ ho tondũ nginya kũringana na watho ĩtĩkĩrĩtio. Tũgĩtigana na icio, ũcio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Mwahũ ũmwe, na Sabina Chege nĩ mũtongoria wa Mwahũ ũcio ũngĩ. Naguo Mwahũ ũcio ũngĩ nĩ ũtongoragio nĩ president ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Jeremiah Kioni, na magĩtarĩria kanini kega kũringana na Mwahũ wao nĩ marĩkia kũingata David Mũrathe na mũndũ gwĩtwo Kioni kuma kĩama-inĩ kĩu, na makiuga mũcemanio wa Jumatatũ ndũrĩ ho. Kĩrĩa tũgwĩka no gweterera na marĩa mothe mekũhanĩka, gũkorwo na mwĩhoko atĩ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũgũkorwo ho gũkũmenyithia makĩhanĩka. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mathako ma andũ arĩa marĩ na mawathe ma volleyball maraingĩra thikũ ya kerĩ ũmũthĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ wa Singishu thutha wa kũhũrwo cabi mũthenya wa ira. Mathako maya marahũthĩka gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya macindano-inĩ ma thĩ bũrũri-inĩ wa Ghana mweri wa 9 mwaka ũyũ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Duncan Wanga ũrĩa ũrĩ mwena ũcio atũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na hihi mathako maya marathakwo gĩkĩro kĩhana atĩa. Wanga agĩkorwo rajigwa nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa mĩthako ĩno ĩthiĩte na mbere gũtherema, na mũthenya ũyũ ũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩ ũrona thutha wakwa ĩno nĩ timu kuma Mombatha na timu kuma Gĩthumo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthaka, na mũthako nĩ ũrathiĩ na mbere gũtherema na njĩra njega mũno, na timu kuma Gĩthumo nĩ hotire gũcinda timu kuma Nanyuki, na timu kuma Bungoma nĩ hotire kũhũrwo nĩ timu kuma Uasin Gishu, nayo timu kuma kũrĩa Narok kĩhũrwo nĩ timu kuma Nairobi. Na nĩ mĩthako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, gũkĩenda gũthurwo andũ 48 arĩa makũhota gũkorwo makĩnyitĩrĩra itemi rĩa gũthiĩ kũrĩa Africa thĩinĩ wa mweri wa September nĩguo mahote gũcinda macindano maya kana gũthakĩra Kenya nĩ ũndũ wa macindano maya ma volleyball, sitting volleyball kana volleyball Paralympics. Ũguo nĩ athaki kuma mĩena na mĩena Kenya ng'ima, kaunti ciothe cia Kenya ng'ima iria cirahota kũrehe athaki aya nĩguo mahote gũthura athaki arĩa magũkorwo marĩega na magũkorwo makĩnyitĩrĩra itemi rĩa gũthiĩ kũrĩa Ghana nĩguo mahote gũthakĩra bũrũri witũ. Na ndĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire timu ĩno Kenya ng'ima nĩwe SG wa Paralympics ahote gũtwĩra maũndũ marĩa maragithiĩ na mbere, akorwo nĩ marakĩhota kũnyitwo guoko nĩ thirikari. Uweza kutuambia na majina yako, tuko katika Kameme live, tuambie majina yako na serikali imechukua hatua gani kuona kwamba mchezo huu unaendelea nchini? Asante sana. Kwa majina naitwa Justus Katumo, mimi katibu mkuu wa Paraboli Kenya, na ni kwamba hapa tuko Uasin Gishu
na mashindano yamepamba moto kweli kweli ya City Volleyball. Na ni kwamba serikali imejiandaa vizuri. Kazi yetu ni kuprepare team, kuweka timu ile inafaa ili waweze kuchukulia kutoka pale. Tumeona counties wamefanya kazi wao, wametuletea teams, wamesponsor, wamefacilitate teams. Ile yetu hapa ni kuchukua ile timu ambao inastahili, kwa sababu tuko na mashindano ya international mwaka huu na tunajiprepare to qualify for ile inaitwa 2024 Paris Paralympic Games. Pia tumeona wamekuwa kicheza vizuri sana wakituletea nishani za volleyball, lakini kwa mwaka huu sidhani kama mmetenga pesa zenye zitaweza kutusaidia ili tuone shida ambao wamekuwa kipata za kifedha zirudiwi tena. Pesa serikali imetuambia sio shida. Shida ni kwamba tujitengeneze timu, tushidi kuongea nao kwa wakati unaofaa na mambo itakuwa shwari. Serikali haijakuwa na shida yoyote ya pesa. Pesa imekuwa challenge kidogo kutoka counties ili kuweza kuprepare na kuleta wachezaji, lakini serikali kuu haina shida kuchukulia timu mahali tunamalizia katika hii mashindano ya shirikisho. Unatuhakikishia tutaona sarakasi zenye tunapata mkitoka huko mnakuja mnalala katika riadha house, ama mnataka serikali wasaidie? Hiyo mambo ya kulala kupingana na serikali hiyo ilipita. Ilipita. Sasa mambo iko shwari. Ni wega muno de county eno ya Uasin Gishu ni maundu maria marathie na mbere thaa ici, na tukorwo tukimurehera mohoro na maingi thiini wa mohoro maitu macio mangi. Ndie na maingi kuma county eno ya Uasin Gishu, tiga kumucokia studio ni nie Duncan Wanga. Thegio muno Duncan Wanga ni undu wa riboti iyo, na ni mathako mega macio guteithiriria rore mari na mawathe gukorwo ona makinyita itemi hari gutugiria kana gukuonania bururi witu iheo iria uri nacio. Kuma kaunti-ini ya Uasin Gishu tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ari gicigo-ini kia ubunge kia Matuura-ini kaunti-ini ya Nyeri kuria tanyitwo kugena mathukuru matiganite na gaturu kohoro icera riake rikurikira thukuru-ini wa kothi cia moko wa Matuura-ini kuria makiria marutwo 840 marahumbwo thumbi. Tuthie imwe kwa imwe ginyagia kuo tumenye kana tuthikiririe maria marahanika kwa ihinda riri. Na tuko tukinyitanira na munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni icera riake macukuru-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge kia Matuura-ini kuria nathie na mbere agiceragira arutwo no muthiaririkiria thukuru-ini wa kothi cia moko wa Matuura-ini kuria kuri na igongona ria kuhumba thumbi arutwo aria mararikia mathomo mao. Reke tuthikiririe riu tuigue ni mariku marathie na mbere. Haya, ngagucunga mwera mwirori mwende ni tugucokereria mwena ucio tunyitanire na mwandiki witu wa Hua Ngugi niguo tutaririe hini mariku marathie na mbere twanina gathina karia kangikorwo ho ga kugiria nie nawe na Wahu tunyitane na njira iria yagiriire. O ringi ni tabarira kana igongona ria kuhumbwo thumbi ria arutwo thukuru-ini wa kothi cia moko wa Matuura-ini gicigo-ini bunge kia Matuura-ini kuria kaunti-ini ya Nyeri. Na uyu ni undu umwe wa maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ikiriire muno gutigirira ni akuria TVET kana thukuru cia kothi cia moko niguo kuhotithia anake na airitu gukorwo no hoti wa kwiyethera uboco wao muthenya na gutigirira ona ni magia no menyonge mahotithia gwetha mawira na gucindirana na andu aria angi thiini wa thoko ya kimabũrũri. Kiumia kimwe kihituku uyu chancellor wa bũrũri wa Ngeretha arari guku bũrũri-ini na kiumia kiu hau kabere harare na prime minister wa kule bũrũri wa Japan ona Kenya arakoretwo ekinyia guku na thirikari irakorwo kuiguithaniria ni kwambatiria gikiro gia kothi cia moko niguo kuhotithia anake gwetha mawira mwena ucio. Reke tucoke Matuura-ini tuthikiririe.
Naibu Rais, kwa heshima kuu naomba sote kuketi. Wakati huu ningependa kumuita Padre Evaristus Maraga kutoka kanisa la Katoliki ambalo ni mfadhili wa taasisi hii ya Matuura-ini. Padre. I request that we may be upstanding for the opening prayer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Eternal Father, we gather here today to celebrate the academic and technical success of our graduates today. Rejoice and give thanks that each one is unique and brimming with potential. We give thanks to you, our loving Father, that this institute is graduating 800 and beyond trainees. We pray that they may find opportunities to put into practice what they have learned and subsequently make a living and participate in building this nation. We pray for the entire institute, the BOM, the administration, the tutors, and the students. We also pray for our guests who have joined us today, and in a special way for the guest of honor, His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya. Grant him health, peace of mind and heart. Grant also today a good one, a good day, that we may all come to the eternal truth that true wisdom starts when we fear thy name. We make our prayer through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Your Excellency, sir, may we all be seated. I wish at this juncture to most humbly request the Matuura-ini Technical Training Institute MTTI Principal Patrick Mushemi to constitute the congregation. Thank you. In the exercise and in the pursuit of the authority vested upon me by the TVET Act, Kou nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Matuura-ini kũrĩa igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arĩa marĩkĩtie mathomo rĩrambĩrĩria, na mũgeni wa gĩtĩo nĩ Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Na tũgũcokereria kũu gwakinya nĩ hĩndĩ ya kwaria nĩguo tũthikĩrĩrie. Tugicenjia ngia nĩ atĩ igongona rĩa kũririkana muonjoria rũhonge-inĩ rwa ũgendi no rĩo rarĩ barothi wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ wa Seychelles gũkũ bũrũri-inĩ Popsi D'Souza nĩ rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa St Austin gũkũ Nairobi. Nginyanagia gũkua gwake Popsi araikaraga bũrũri-inĩ na mũthuri wa Alfred Gitonga. Amwe a atongoria mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta na mũtumia wake Margaret Kenyatta, o ũndũ ũmwe na muonjoria matiganĩte na CS wa wonjoria Moses Kuria na atongoria matiganĩte, na Mheshimiwa Raila Odinga nĩ atanyĩtwo onake gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Reke tũthikĩrĩrie ũrĩa igongona rĩrĩ rĩrathiĩ na mbere. This amazing woman became part of the extended Ethiopian Eritrean family. For those of you who know us, friendship is forever. And once you're in, it's hard to get out. You become family, and that's what Popsi was to all of us. Sophie was the first to visit Kenya with her late husband, Fred Jenkins, her twin boys, and mother. She speaks of this magical trip to Kenya to this day, describing how Popsi and Alfie hosted them like royalty. A truly unforgettable experience. Masai Mara, balloon safari, a breathtaking coastal trip. An itinerary perfectly planned with attention to every detail and infused with high-class quality, because that's how Popsi rolled. The family never forgot this experience, and as we all made our way to Kenya, we too experienced the same welcome and hospitality. Not only was Popsi there for the good times, but she was always there as a first responder to urgent situations.
She was the go-to person, jumping in to help everyone, even those she didn't know. We relied on her to intervene on behalf of the many relatives escaping war-torn Eritrea and Ethiopia, seeking refuge or having medical emergencies in Kenya. Her unrelenting determination to make it a better world for those most in need, and the fierce love and goodness that she extended to us was in her DNA. Popsy is one of the strongest women we know. You heard it here today. She never shied away from challenges. She always found a way to overcome them, no matter how many oceans or continents she had to cross. We shared so many life experiences, raising our kids, getting them through school, taking care of our loved ones, and sharing our sorrows when we lost them. She never ran away from crisis. She ran towards it. We admire and appreciate her fierce and unrelenting loyalty to friends and family. Just as everyone counted on her, she in turn knew she could count on us. She was one of a kind, she was a powerhouse to be reckoned with, and she did not suffer fools too well. When Popsy gave her attention to something, it was with her entire being. Nothing escaped her, there was no... Leo nĩ igongona rĩa mathiko ma ũrĩa ũrarĩ baruthi wa ũgendi wa bũrũri wa Seychelles gũkũ bũrũri-inĩ D'Souza rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St. Austin. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo Ndurumeni Matuura-ini mũthenya wa ũmũthĩ, no ndũgathiĩ kũraya, ndagĩka cia gũtarĩrĩra ĩkĩhanda thaa 7 cia mĩaraho ngũkorwo haha rĩngĩ nĩguo tũthiĩ na mbere kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, thengio nĩ gũcagũra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ, kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni.